Gĩcanjama gũtuthũka kanitha-inĩ wa ACK thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa mũtumia ũrĩa matiganĩte na mũthuriwe kũgeria kũrũgamia ũhiki. Mwĩrĩ wa mũriũ wa president wa kerĩ wa bũrũri Jonathan Toroitich kũhurũkio gwake mũciĩ mwena wa Kabimoi kaunti-inĩ ya Baringo. Aciari kwambĩrĩria meharĩrĩria ma mũthia mbere ya ciana cihingũrĩte gĩthomo tamu ya kerĩ kiumia twerekeire. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũtumia Ngatha tũracerera Susan Mutiso thoko-inĩ ya Karioko kũrĩa atumaga iratũ.